Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akoretwo akĩendekithia thirikari kũheana mathomo matarĩ marĩhi, akiuga kũrabatarwo kĩmanjĩka kĩa birioni 30 icokanĩrĩirio nĩ honge itiganĩte. I am 100% convinced, and especially using Kiharu as a laboratory, that Kenya has capacity to make basic education free and totally free. Ahinyĩrĩirie nginyagia rĩu thirikari ĩrĩ na ũhoti ũyũ, akiuga agakira ũndũ ũyũ wakinyanĩrio. And this will not continue to be a campaign slogan again. Ati watu wakifanya campaign, "Oh, tunaleta masomo ya bure." Mimi nataka hiyo story iishe hii mwaka. Arĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthagara wadi-inĩ ya Mũgoiri Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ hamwe na kũhingũra laboratory ya junior secondary ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. We really want to appreciate you, Mheshimiwa. You have even made our work very easy in the security and administration. For example, when we are having transition to other grades, when our bosses huwa wanatuitisha report ya 100% transition, myself, the second week, mimi nilikuwa nimepeana yangu. It's already 100% transition. We are celebrating the good deeds we had done in finishing KCPE in style, the 844. We finished it in style by getting a mini score of 317, which was a new record. And we were very grateful to God because He had answered our prayer. Oroho Ndindi no onanĩtie kwaga kũiganĩra harĩ wendia wa shares cia kambuni itiganĩte kũrĩ mũingĩ. Mũmbunge ũyũ no okĩrĩire rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũgathĩka marĩhi kana toro barabara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga gwĩka guo nĩ kũrĩhia ene ngari maita merĩ kuona nĩ marĩhaga magoti matiganĩte. Barabara ya Mombasa Road, wewe weka leni zako, na kama serikali imeshindwa kujenga barabara vile serikali zingine zilijenga bila kulipisha Wakenya kutumia, ni sawa, jengeni zenu na mulipishe. Lakini ile barabara iko ya Mombasa Road, ile ilijengwa na President Kenyatta na Moi na Kibaki na Uhuru, na ile Thika Road Super Highway ambayo ilijengwa na President Kibaki, we want to tell you we will not pay toll for the roads that were built previously. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthagara Mũgoiri Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.